Icungwa na KJ Ithu twayandikira icio. Gikuyu ndamenya Feanyi. One nĩ twagicokereria na akĩrĩ Gĩkũyũ kĩaugire na tithie ndanjirie Gĩkũyũ. Twathiĩ break no na kĩrĩrĩmbĩ no gĩgwaka na mwaki haha tondũ ndereti ĩno yathire ngwĩciria nĩ ndereti kari mũno na ndĩrenda rĩu kũmĩtiriha nĩgetha tũkiume hato tũtigũgĩtũra oho tũkĩingĩre ndereti-inĩ ĩngĩ kana ingĩ cikĩrĩ na maũndũ marakĩnyita andũ aitũ kũingĩ ndĩrenda ũtirihe ndereti ĩno na kiugo kĩu kĩugwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa kĩgiĩ kana nĩ tũrĩ kana aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ marĩ na thirĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Aca matirĩ na thirĩ wa Ruto no Ruto already nĩ matuĩte bũrũri wĩna thirĩ wao tondũ nĩkĩo marauga president Uhuru gũikara ũnene-inĩ mĩaka 10 nake Ruto acoke oke aikare yake 10 ũcio nĩ thirĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtwo otherwise mũndũ angĩrathiĩ kũhoya ũtongoria aheo amũkĩre aimwo etĩkĩre ũhoro ũthire no harĩ ũndũ ũgwetirwo nĩ kĩarie ngwenda kuga atĩ gũtambũa history ya Mau gũtira mean kwaga gũtambũa history iria irathondekwo nĩ arĩa mekuo ũmũthĩ history ndĩathirire na Mau history ndĩathirire na second liberation ona inyuĩ kĩarie nĩ mũrathondeka history yanyu na nĩ mũkakinorĩnjwo nĩ arĩa me mbere yanyu arĩa marũmĩrĩire nĩ magoka mamwe no ngoro mũtikwa acknowledge Mau rĩ mũka acknowledge on what basis haha twerwo nĩ Icũng'wa atĩ bũrũri ti wa Mau mũrũthi wa kũra nĩguo auga thikĩrĩria nĩ mũndũ wa mũtũmĩra na agathĩrĩria mũno gũtirĩ ũndũ mũru na ũngĩkĩra thĩ yothe kĩeha kũigua andũ a Kenya makiuga atĩ bũrũri ti wa Mau o ũrĩa ũĩ na matiga atĩ nĩ Mau bũrũri ũyũ nĩ athũngũ mangĩkoretwo mekuo na ũcio nĩ mũrũgamo wa mũndũ ũmwe wa gĩtũma SMS niĩ hakwa mwenyo acha ti mũrũgamo wa mũndũ ũmwe nĩguo mũrũgamo wa kĩarie na nĩguo mũrũgamo wa Icũng'wa atĩ Mau nĩ marutire wĩra wao na matikũbatara kũrĩa na akariganĩrwo Mau marathiĩte rũraya gũthiĩ gwetha kĩhoto maimĩtwo kĩhoto gũkũ nĩ andũ arĩa mena meciria ta makĩarie kana Gacuri nĩ ũretĩkĩria kũigi atwĩkĩre ciugo ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ hakwa mwenyewe thirĩ wa wega ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga na thirĩ ũrĩa tũrarĩrĩria haha nĩ wa gũcokia guoko angĩkorwo Raila nĩ arutĩire bũrũri ũyũ wĩra ena rũtha rwa gũcokerio guoko atuĩke prime minister angĩkorwo Kĩarie angĩkorwo Mwangi angĩkorwo Icũng'wa nĩ marutĩire bũrũri ũyũ wĩra bũrũri ũyũ wĩna kĩhoto kũmacokeria guoko twari ũhoro wa Raila tũtirari ũhoro wa Raila arĩ wiki tũrari ũhoro wa philosophy ya gwĩtĩkĩra gũkorwo na ũgima mũiganu uga tũrari ũhoro wa Raila nawe na githĩrĩ kwĩgi kaĩ harĩ ũru ũrĩkũ nĩ ingĩathana no njathane o ta ũrĩa arĩa angĩ marathana na tũtingĩtĩkĩra ũhoro wa kũmakagio atĩ gwakinya koigia we urenda gwathana urenda gukinya ikinya rĩa wathirire magego coka mũtitũ kahũrũra Koigi Icũng'wa na Mwangi na mũndũ gwĩtwo KJ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyita thing'a mũno ningĩ nĩ ndereti twarĩ nayo kiumia gĩthiru ndereti ya mũtu ndereti ya ng'aragu ndereti ya nda tarĩu ndĩrona haha he mũthuri ũretwo Ngong'u wa Kĩarie kana Joe Cash arĩ kũrĩa mwena wa Twitter araiga atĩ ndĩ mũrakaru mũno tondũ ndagũra mũtu kabete ciringi 160 ndĩrenda kũigua rũkũ rwa Kimani wa Icũng'wa rũhana atĩa ndereti-inĩ ĩno ya mũtu na ũtanamba kuga rũkũ rwaku rũhana atĩa ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩgiĩ ndereti ĩno ya mũtu rĩrĩa ararĩ kĩgoma-inĩ kĩa ajumbe a kĩama kĩa Labour kũrĩa KICC. And by the way, wacha niwakumbushe, that same situation occurred in 2011 when the man who is shouting loudest today was the Prime Minister of the Republic of Kenya. All right? 2011 when prices hit 140 shillings for a 2 kg packet of unga. What did he do? When people demonstrated, he tear gassed them. That is a fact. Me, I am not, mimi siingili mtu. Endelea, wale mko YouTube, kwenda tu check, uone kama haikukuwa hivyo. Bei ikakaa na ikakaa at that level. Haikushuka.
Leo hii asema ati Uhuru ndio amelete shortage ya mahindi. Mimi ndio nililete wakati ya 2011 wakati alikuwa prime minister. Wadokole watu tamakiulia mimi nikapandisha bei ya mimi. Na leo Mwangi ndaigura kiumia kiu kingi ico na KJ makwira ati ndereti ya mutu ya Etara kiumia kimwe. moda kwihocia ta kiama kana andu amung'ethaniro nigetha mugerie gucaria kura. Ndikiu kana ndereti ino nigithirite tondu riu ndakiona mutu uria ri one ciringi 90 na icigo imwe ninyonete andu makigura 90 o tiga ta riu guku takabete mundu gwitwo Ng'ong'u wa Kĩarĩrĩiga bado thogora nduragwa. Thina wa uhoro wa mututi ati ti wagi wa mbembe to guti mundu turonire magetha mathie uru kugo ukorwo ati gutinaura mwaka uyu urare kuo na tutinahota kugetha wega ri guti mundu rauga ati thirikari niyo igwika ati ikublame nundu uguo. Thina uria wiho ni uria thirikari irahariirie kuringana gwika ati uhoro ucio gwatuika turakinya handu ati andu matirahota nginya kuona kindu gia kuria ri thirikari irehariirie atia na horo ucio woka ri thirikari ira respondire atia riu haria turi umuthi thirikari ni yokire kiuga ni kugwithia bei ya mutu na kuragituika ni kugwithio nginya ciringi 90. Horo ucio ni urarehire maundu ona ciuria nyingi uria rathie ukiaragio no guo urarehe nduma to kwambire kurio atiriri mbembe ici ciauma ku kwa tuika ati ni gukihota either ni kuhenania gutiri na mbembe na gutiri mutu gukorwo wiku na ciringi 90 kana mbembe ici ciekuo aikoro ne mahari aiko kiumia kimwe ni guko kwina mbembe bururi uyu wothe na ciringi 90 ri tukuga mbembe icio ni hithe tondu mbembe ici irokire na meri imwe ri mbembe icio ni tingire thiko 4 na meri uyu wengi goka mwisho wa mweri uyu kugo ni kuga kuri mbembe cie guku na cituire guku nicio riu cirambiriria kurutwo kwatuka mbembe ici irarutwo riu ri nikigeretereirwo nginya andu marathie ng'aragu ya meri 3 itare irarutwo niki twetereire nginya kiria bei ya kiria kinyie 200 itare irarutwo wakeri Kimani ona niwe ugire ndira twire ha kiumia kiria ati mbembe thiine wa kiria international market grain reserve ati thiine wa international market ikinyetie augire $46 Girinya na magana matano Tanzania riu kwacoka aremire aria mena mbembe marauga atiriri twina mbembe na no turekie tuhei thogora ucio murathie kugura mbembe njari rehei marero acia rionda mwico ndo tumuheire 3,400 niki kiratuma tutirona ruo rwa guthie kuruta 4,600 kuri murimi wanja gacuri no ni turona hinya wa kuruta icio mbeca kuri murimi witu kone kuga mbeca ici kuri handu kuri tubeca tweho iguru kana hari mundu ureguna niguo hari mundu uragunika tondu kuri tubeca tweha iguru turareyona nja tondu undu wa mbere ungiuga mothe wa mbere ruta icio 4,600 no kuona ndungiona gwa kuiga mbembe iria ciekuo riu gacuri njitikiria nyambe correct kana thondeke uhoro uria wa maheni Mwangi araria wa mbere ndaugire haha Tanzania mbembe ni ciringi na ndirari kuira Dar es Salaam koguo no ngwire for a fact ni undu wiho actually nginya ira ndireragwo ni 4,700 $47.50 koguo wa mbere umenye mbembe gutire irauma Tanzania goka guku ona ni mahingite mihaka ndungirehe mbembe iria thirikari iragura ri itiragurwo ngirinya icio rahenania mbembe iria irarehwo kuma Mexico nicio icio ciari Daban irakinya na thogora wa ciringi 3,400 na 3,200 na nikio thirikari iraugire murimi wi Kenya wigite mbembe Mwangi wakorwo wi nacio thirikari ni kugura 3,600 ndare kamiti-ini ya agriculture hingo minister ugaga uguo muheshimiwa etagwo Ferdinand Wanyonyi wa ciama icio cianyu cia gute bururi wa kwanza nio mari magambembe North Rift akiuga we ena ngunia 1,000 gwake wa mbere ndukariganirwo Mwangi andu othe nginya mami witu Mumbi ena mbembe gwake ikumbi iria igaga atugathia kamutu no ti kuga ne cia kwendia na ti mbembe nyingi cigithie kwendio kiuria kiria twagire kwiyuria uhoro wa matukiuga bururi uyu na Mwangi undore maitho unjire ukiuga kana nima no unjire bururi uyu ng'aragu iria ikoretwo kuo ati kuri handu mbembe ihithitwo uwi
gwitå ndäia Mwangi no korwo we ndå wagä a ng'aragu kwa Nyunyä no gwitå ndäia tå raheirwo mbembe ngunia nä andå ng'aragu nä mbembe kwaga tondå kä mera nä kä orire no cio ti å horo wa gå cira atä kana kware ng'aragu kana mbura nä ä rä gakura nä mwä na maitho muonaga no må tiendaga gwä tä kia wa kerä mbembe iria ciroka rä cioka icio roria cirokire na thikå ithatå kå henia andå a Kenya atä ta mbembe irarä marubuku kå rehe bå rå ri å na ndaugire må thenya wa Sunday mbembe itirarä marubuku wa kerä iria ciroka duty free kuma mweri 13 mweri wena niguo gazette notice yekerirwo ya kurehe mbembe duty free kiuria kia muthuri ucio woria watuma message kuma Kavete ndungu wake ari ucio wagora mutuigana ya 60 kuma Kavete subsidiary ya thirikari ireka Mwangi umuthi uyu ri onawe wakorwo ni ukuhota kurehe mbembe kuma Mexico kana kuri uri ruta no thio ngugu ni urerirwo thiini wa the othe gutire kundu ungihota kuruta mbembe nyingi riu cia white tiga bururi wa Mexico niguo ra supply hakuhi the yothe wona mbembe icio cioka guku thirikari ya cigura iracoke karuta subsidy igoka na ciri thogora wa 2,300 niguo millers maraheo naguo thogora wa ciringi 2,200 nigetha mahote guthia mutu ucio wa ciringi 90 mutu ucio ri ni uratheirwo ni kuona murira ni uronire uri andu maratindikanaga supermarket ini makiugura na urorete guthira kundu kuingi koguo kiaria ngikoro ndaraona na no ndimwire athie gikuyu ta supermarket imwe njui ndikwenda kugweta ritwa ndiratuika nio ndagathiriria ina mutu ucio koguo njuge atiriri mutu Mwangi ni oria ni kurari na mbembe irahithitwo handu strategic grain reserve Mwangi ngwire mweri wa February uria oragia mari na ngonia milioni 1.8 million ngonia 700 nicio irarutirwo cia strategic grain reserve na iraheo subsidy na ici irokire na meri ciranengerwo millers kurio ingi iroka ona kwe mbembe cirauma Malawi kwe mbembe cirauma Zambia gwe cirauma Ethiopia icio ciothe cia kinyari no mucaririe Mwangi mwena Raila waku thii mucaria agenda ngi na koigi no siasa cia mutu riu ni cia thira wiki ino etana thira njira Mwangi uria ndamurie Sunday iria ni rikugwa cukari ni ukugwa riu mucarie cia kwaria ndenda gukuria kiuria tariu ni wona mbica-ini icio andu maroya mathi supermarket maroya mitu 10 mitu kibao tondu hihi no ko ni kugia maragia na guoyo ucio wa kuria uhoro ni ukuhotekeka sustainability thirikari ngihota kugwithia thogora wa mutu kahinda kaigana andu mareka uguo tondu matirehoka thirikari uri iramera ati mutu ni ngaragu marari nayo na gutiri utanganya na andu mena rutha rwa gukorwo na gwitikia thirikari kana kwaga kumitikia matingihuririo na hinya ni icungwa na undu ya gweta kugweta ni ati kiuria kiria important ha ni kana mutu uyu ni ukinyeire andu kana ndumakinyeire tondu thirikari already ni iraniire ati gugikinya ndaiguire minister uga ati gugikinya weekend gutire kundu mutu utegukorwo uri no umuthi no waigua andu marahura thimu kuma haha Gikuyu matirahura kuma thugukia kuri andu matangitikio haha makauga mutu ndukinyete na angikorwo mutu ndukinyete haha ri uyu na ngithie Dar es Salaam ona athie China kana athie Beijing ri hatiri undu eguka naguo ugucenjia that fact ati mutu ndukinyete handu hariku kwanyuwe ku na gitumi kiria ndori kuo tondu korwo ndugetere ndugukinya ugakinya ndakua wagikinya ugikinya nguite ri aca ureciria ngara njuge atiriri hari kindu kimwe kirateithia thirikari ino muno ndeto-ini ino ya mutu na maundu mangi ati tutiikaga siasa citu uria ciikagwo ni mabururi mangi ni andu a mabururi mangi uhoro wa andu githurano kiriga India ri kia determinirwo ni kiuria kia irio kana irio cia muthemba wa itunguru thirikari ikongerera thogora wa itunguru kiu nikio giatumire irundwo ni thirikari iria iho no guku ri somehow ri aicungwa mena munyaka tondu andu a bururi uyu ona maimo irio ni mari ukiririria munene muno makiria korwo ni bururi-ini ungi andu mangiohete macengi mangiri barabara-ini makidemonstrate makiuria uhoro wa mutu na kuria uhoro wa mutu na kwira thirikari KJ ndenda kuria atiriri taru ndereti ino ya mutu tondu ni ndereti ino ritu muno taru
weekend nĩ yathira na minister igĩte gũgĩkinyeria mũthenya weekend ĩno rĩu tũrĩ juma na kiumia mũtu nĩ ũkorwo ũhunjĩte kũndũ guothe kĩũria kĩrĩa ndĩrona andũ makĩũria rĩ supermarket-inĩ mũtu ũkĩrĩ kuo hihi na nĩ ũrakĩgũrwo na ihenya na ũgagĩthira na ihenya no kũrĩa macinani kũrĩa tũkioski-inĩ tũrĩa tũrĩ icagi-inĩ rĩ mũtu ũgakinya rĩ nao makĩgunĩke na ciringi 90 tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkiuma gĩcagi-inĩ ahaice ngari athiĩ supermarket town akĩgũre mũtu thogora ũcio ndũgũgĩkorwo wakĩhũrana tondũ angĩkorwo kũrĩha fare kuma gĩcagi nĩgetha athiĩ supermarket akĩgũre mũtu rĩ fare ndĩgũgĩkorwo hakuhĩ ciringi 200 nĩma na ngwĩre kĩgeranio gĩkĩ kĩrarĩ kĩgeranio kĩritũ na nĩ waigua nginya president ũrĩa aria na maũndũ mau president agweta nĩ maũndũ ma bata mũno oiga atĩrĩrĩ ti rĩa mbere kũrĩ kwagĩa ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ niĩ ngĩciarwo cũcũ nĩ anganagĩra ng'aragu ya mĩanga nĩ ang'anagĩra ng'aragu ĩhĩ ndĩtĩkĩria koigi tondũ nĩ ndagwĩtĩkĩria atĩ kĩgeranio gĩkĩ kĩrarĩ kĩritũ no ũrĩa thirikari ĩroire ndeto ĩno wa mbere ririkana o rĩrĩa rĩa mbere gwatuĩkire gwĩna thĩna wa ng'aragu Mheshimiwa President nĩ oigire ona tutanahoya ũteithio kuma na nja nĩ tũkũgeria gwĩka ũrĩa tũngĩhota na ũmenye nginya ihinda rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩ ndagwetete haha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũrarĩa gathirikari karĩa karĩirwo 1983 rĩu gĩkĩgeranio gĩkĩritũ ũguo ũrore atĩ ona Mheshimiwa Koigi kana Paul Mwangi ũyũ nĩ njũĩ kwĩ igeranio manaikara matarĩ mahĩtũka na 100%. Ũguo kĩgeranio gĩkĩ nĩ twĩyũrie thirikari yahetũka na marks cigana atĩa na ndĩrakwĩra ĩhetũkĩte na marks ikĩrĩtie 98%. Ũguo hangĩkorwo na mũndũ ũmwe ũroiga atĩ he mũndũ ũtakinyĩte ũrĩa arĩ no gũkorwo nĩ ũmwe wa 2% arĩa matakinyĩirwo no menya mũtu ũcio no president oigĩte atĩ kiumia kĩmwe gĩgĩthira nĩ ũkaigua Paul agĩkaya na Mheshimiwa Koigi agĩkaya nĩ ruo rwa kũmenya atĩ siasa cia mũtu ikũhũrwo igũtha batakahota kwĩrica rĩngĩ rĩu nĩ iria rĩroretwo na cukari na ũyũ ona twahota thĩna ũrĩa wĩ haha rĩ thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ ũhoro wĩna maheni maingĩ mũno na njugire atĩrĩrĩ ũhoro wa gũkorwo kwĩna ng'aragu rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩra Jubilee atĩ nĩwe ararehire ng'aragu gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ thirikari nĩyo kũ blame nĩ ũndũ wa ng'aragu gũtirĩ mũndũ ũrauga na nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ũrĩa ũradirwo naguo rĩ nĩ ũradirwo naguo na maheni maingĩ mũno already Kimani ugete haha international price yake ni 46 rau ugate not ati ni Tanzania peke yake runi acenjio horo cio wake minister okara ugate riri guti kundu gutaka kwina kiria minister auga gogwa kimenya arauga atia ni kufogotha arafogotha ayuka kwira andu bururi ati guti mundu tagukurwo na irio by weekend o nwe wina logistics nwe wina bebe nwe na kindu giothe nwe na kigina arauga gogwa giciria arauga atia we ruo rwaku ni ati haria turi thiini wa bururi haria turi ri ni ati uhoro uyu na dumite Nairobi menye uhoro no beci no mwakecirithie nginya Masabet no makerithie nginya Lamu no na guti mundu ugate no muhaka maundu mothe mekukiria no mekwo overnight no maroka kuga guti mundu rerire thirikari marehe irio ndiko ithatu no marokire kuga koguo mwangirenda kuga dereti ya mutu ndethira nderathira tondu ena maheni maingi muno lakini kira ndoma kwena maheni ri ni tondu kuri mithako rathakwo itaroneka guti mundu ramenya ndi tondu marahutio nigetha maheo irio uria boy siasa ndicio Moi siasa cia Moi ahutagia andu gwakinya hingo ya githurano ri akamurehera mbembe gacuri tondu hau niho turorete nie ngugo maundu matatu na ndikwaria undu ungi ukonaini matatu na ndagike itakinyete undu wa mbere ni kuga atiriri unfortunately thina wa mutu ti thina wa andu aria metagwo elite akiarie na icungwa aya mati dependaga na mutu nigetha mahune kana ciana ciao ihune kana aya mariaga cabaci na keki iria cieragwo kuria France andu maga migate ni mathi makarie keki ni mekuhuna ucio niguo thina witu uthina uria turauga tutirauga ati thirikari ni rehete drought bururi-ini tutirauga uguo no ungithoma Biblia na ni twagwetire hindi iria ingi hari icio ya mibango na thirikari ndingibangirwo economy ni mundu ungi no ibangire na yaremwo ri ni kubanga economy uria kwagirire nigetha andu makorwo makiria hindi ciothe ri ni wira ni responsibility ya thirikari yo kwehera nengeraga kwehera
nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwandamanĩrwo nĩ andũ. In fact rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ raia ya Kenya it is too much asleep. Nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yũkĩrĩte ĩkauga no mũhaka tũrĩe ũrĩa itonga na andũ arĩa angĩ mararĩa tondũ na ithuĩ tũrĩ andũ na nĩ tũrutaga igoti. Hau nĩho cira ũyũ ũkwamĩire rĩu raia kwaga gũkĩra na gwĩtia rights ciao cia irio. Na matige gũthikĩrĩria kĩarie. Ndaruta kagoti nĩ ũrugarĩ nĩ thakame gũcamũkio nĩ Koigi. No nĩ ndakena tondũ Koigi na Mwangi nĩ maumĩra karima-inĩ nĩ makunũka. Tũtirehitha tũrakĩhitha kuma karima-inĩ rĩu nĩ ũgũkira njarie nĩ ndakira waria Koigi na wĩ mũthuri. Nĩ makunũka atĩrĩrĩ, Koigi nĩ atwĩrire wa mbere na nĩ ngwenda nyambire gũkwĩra niĩ ndĩaga mũtu wa ngima ũthĩirwo gĩthĩi gĩtagwo Hawa Jude kũrĩa gwitũ Gĩkambura gĩcagi nĩguo ndĩaga. Wa kerĩ marakunũka harĩa marehithĩte atĩrĩrĩ, Koigi atwĩra thirikari ya India gĩthurano gĩekirwo na gĩtũngũrũ tondũ hĩndĩ nĩ mũrĩ gĩtũngũrũ mũno nĩkĩo igua kĩnunga gĩtũngũrũ kanua na nĩ maroĩ na ithuĩ Kenya tũrĩ ya mbembe tũrĩ ya ngima. Koguo maroĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa andũ a Kenya mendete mũno rĩ tondũ nĩ gakima rĩ, megũkunũra haro, megũkunũra revolution ya unga, nĩyo maretaga unga revolution. Reke ndĩkie Koigi tondũ nĩ ndekire warie na ndĩrakwĩra ngagũcokera wĩ mũthuri ũkareka mũthuri ũrĩa ũngĩarĩkia. Ũhoro ũrĩa marabangĩte ũrĩa raigua ngwĩtĩte mwanake ndĩ mũthuri nĩkĩo ndekaga warie akĩrĩ na rĩtwa rĩake kaya rĩgĩtinda mũthuri ũgwĩtwo Koigi wa Mwere na kaigua nĩkĩo etĩtwo Koigi tondũ eciragia nowe ugaga. Rĩu nĩ kũrĩ angĩ magĩire maugaga rĩu towe Koigi kũrĩ tũigi tũngĩ. Nguga atĩrĩrĩ, mũbango wao rĩ na nĩguo waigua President Uhuru Kenyatta akĩaria waguo ti thogora atĩ tondũ thogora rĩrĩa o marĩ thirikari-inĩ rĩ mahũrire andũ na tear gas andũ metia mũtu wa raithi. Uhuru arauga Juma ĩrĩa ararĩ Bomas atĩ we ndegũtũra aragia ũhoro wa thĩna nĩ solutions kana nĩ suruhu ekũrehe cia thĩna ũcio handũ ha kũhũra andũ na tear gas aramarehera mũtu wa raithi. Rĩu ruo rũrĩa Mwangi na Koigi na Raila menaguo mũthĩ ũyũ rĩ nĩ atĩ mũtu nĩ ũgwĩte, mũtu nĩ ũroneka wa ciringi 90. Rĩu ndona SMS hau mũndũ ũretwo Musa wa Bible anjĩra nĩ agũrire mũtu ũmũthĩ King'ero o kabete ĩyo. Ndĩrenda kuga wa mbere ti ngarari atĩ nĩ kũrae na ng'aragu. Solution ĩrĩa Jubilee ĩrehete rĩ ti ũhoro ningĩ wa hitho sustainability yayo kana mũtu nĩ ũgũkorwo wĩkuo. Ndĩrenda gũkwĩra kahinda ka mĩeri ĩna nginya September mũico thirikari nĩ yugĩte mbembe ciothe igũka ci subsidized iria ona cukari nĩgetha mathogora makorwo methĩ nginya mũico wa September nĩgetha mũrĩmi nake akĩgetha mbembe itikanoke gũthũkio thogora nĩ ũndũ wa ici cia kuma na nja. Ũguo subsidy ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ oho na andũ a Kenya kĩrĩa ingĩ mahoya mũndũ nĩ atige kũgũra mĩtu atĩ ũige thitoko tondũ na mũtu nĩ ũgĩthũkaga. Mũtu ũgũkorwo kuo wa kũigana tondũ thirikari ya Uhuru nĩ ya kũrehe solution no mũndũ wĩigĩire nĩ ya kũrehe kĩhonia ti gũtũra na mathĩna ta andũ aya. Ũhoro ũyũ ndũkũndirwo na wĩna seconds 10 ndaigua karo rĩu nĩ gũkaroka. Ũhoro ndũkũndirwo na matũhũhũ tondũ rĩu ũrĩa Jubilee ĩreka nĩ ũhoro ũyũ warehwo wa ng'aragu rĩ makarehe matũhũhũ ndũngĩkorwo andũ marakorwo nĩ kũhũta mahuti wambagĩrie kũmera ũhoro wa NASA na ũhoro wa Wangũrĩ na ũhoro wa Raila ti ũguo marenda. Andũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ mũtu kana ndũrĩ kuo mũtu wĩkuo kana ndũrĩ kuo na ĩkorwo wĩkuo rĩ nĩ ũgĩkinye ũguo tu andũ marĩa mahũne matienda matũhũhũ mũtu wĩkuo. Rĩu rĩ nĩkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na niĩ Mheshimiwa Rais arĩtie ndingĩcoka ho. We oigire kiumia kĩmwe egũkorwo aninĩte ndereti ĩno ya mũtu na nĩ aramĩninire. Ũguo nĩ tũingĩre ndereti ĩngĩ na ũrĩa mũhiũ mũthĩ ngwĩre kũrĩa Gĩkũyũ kĩarũma ũrĩa mũhiũ mũthĩ nĩ kĩũria gĩkĩ kĩrerwo kĩa independent na nĩho ngwenda kũrĩkĩria na ndigũgwĩtĩkĩria tondũ KJ ndereti ya independent rĩ reke tũmĩrarĩrĩrie kiumia gĩkĩ tũrorete nĩgetha ngarehe haha andũ marũgamĩte ta independent nĩgetha tũkĩarĩrĩrie no niĩ nĩngenda ngorwo ho nĩguo njarie kiumia gĩkĩ tũrorete rĩ nĩ tũkarĩrĩria cia independent nĩgetha tũrehe andũ independent haha nĩgetha makĩarĩrĩrie tondũ tũngĩkĩarĩrĩrie ũhoro wa andũ matarĩ haha kana githĩ tiguo nĩ tuge atĩrĩrĩ ici cia ng'aragu nĩ ndeto thiru. Ruo rũrĩa rwĩna andũ aya me NASA Mheshimiwa Koigi na wakiri Paul Mwangi nĩ atĩ makenagĩra ũru na nĩ ndagwetete haha ũngĩthiĩ ũrore history yao mendaga handũ hakuĩtwo mathiĩ mathiko mau marũgame igũrũ wa mbĩrĩra mahũre siasa
mendaga handu hena ng'aragu Macio no ngwire undu wa makia muno makiria umuthi ni ati nie ndorite ndiroreire Koigi wa Mwamwere ndimurorete iguru ngiugaga ni mundu wi independent thinker ati meciria make erugamireire we kiumbe no umuthi aratwira ati Kenya ike uria gwikagwo ni mabururi maria mangi ati ithue tutire hakiri citu tutingicireria aruma muingi wa Kenya oiga ati muingi wa Kenya utuire toro na ndwiciragiria na niho uraigua andu aria mararega kuigua wa Wanjiku ndari undu ungi arameka tiga kuoya kihoto akamahata nikio ndoiga ideology iria igire cio imahaha ni ideology ya kihoto na ya kihato. Haya nunani ideology ni ya kihoto na kihato reke njoe kihoto giakwa njoe kihato ndimuhate nja wa Kiririmbi nigetha turikie ndereti ino na ndimucokerie ngatho muno ongi muhataga ni undu wa gwitikira wikarania na ithui kiumia kia umuthi tucemanie muthenya wa kiumia nigetha tugakorwo tukirunga icio cia independent candidate kana andu aria marakirwa mararwira iteta ahuraniri kiumbe nigakorwo na andu a independent ha teri uguo nigetha tugicire ciro cio makiri haha nigetha tukimenya maundu magaikarite atia ndimucokerie ngatho muno ni undu wa gwitikira gwikarania na ithui ndimwendere kiumia kiega na Ngai amurathime. Ni ceceni ya Inoro TV. Mabũrũri marĩa makinyũkĩtie makinya mothii wa na mbere thĩinĩ wa thĩ nĩ mekĩrĩire barabara, iwanja cia ndege, manyũmba ona wenji wa ndemu cia